Mutumia uyu na uria witagwo Dorcas kuma itura ria Kamae Kahawa West ni nyina wa ciana kenda na ahikirio ni muthuri utaragia na ndaiguaga na thutha-ini makigia ciana kenda na kuria hari ciana ici 8 citiaragia na citiguaga na riria agiire kana ka muico na gakiambia kwaria na kuigua muthuri akiambia matharao na thutha-ini akimutigana ciana ici ciothe agikuira hihi mutumia wake ni kuma aumire nja wa kihiko niguo agie kana kararia kuona icio ingi ciothe citiaragia na citiguaga ndaragia no ni akuona uria ngumwira name mother Papa galia pale useme mother Papa glory to God. Wow. Ask water Papa water Papa gaya kia mano arie tamenya no arie baile I think akihinguka kiria father Papa Papa wakiona wow na no ete brother yake no uhote gwita Brian wow ndeto yake hani ati Dorcas atigwo ni muthuri wake ainukire kwao Murang'a na ciana ciake ciothe kuria acokire kuingatithio na uru muingi kuona aciari ake hamwe na aria maciaranirwo matiakenirio ni Dorcas kuhikio ni muthuri ucio na muno makiria kugia ciana 8 itaigwa na itaria kuga Jaden na Rose happiness wow kai kuga kitwa Nyarali NYRA Nyarali sema Nyarali Nyarali sindio ina sound Nyarali na Castro aki Mungu ngai yake mwathani akiaria ni mageragia tari kuruta ciugo ni marageria hanini no happiness ri yake ni rega kuma tondu ta riu ri we say mother ongea nona yake ni ta haraihu muno no uraturona ni araumukania unaweza sema mother wow wow unaweza father water haya matuko maria twathiaga gwetha wira wabici-ini tukuite maratathi riu ni mahituke ni mahinda na nikio ithui Famako Mafundi Kenya tukite na ndeto njega kuri we fundi wa mwako o wothe we uthondekaga kindu o giothe kugerera website itu ya famako.co.ke undu mwe na app itu ya Famako kuma mwena wa Play Store kuria app ino irakorwo igiteithiriria mafundi othe gukorwo makigwatira wira mataguthie gwetha wira kundu kuraya kana magathie na maratathi nigetha makorwo makiheo wira undu uria urabatara gukorwo gwika ni kuingira thiini wa website ukorwo ukihinya famako.co.ke uregister na kuregister ndurarihio onaki ugekira maritwa maku namba yaku ukekira category ya wira uria ukorwo gukiruta either ni plumber engineer fundi wa wira o wothe ugakorwo ugigikira details ciaku na ugagikorwo ugigikira ona mbica cia wira waku uria wanakorwo ukiruta kumania na hau nake client akwetukira order no ya famako.co.ke ahitukira wira uria wanaruta na kumania na hau akenio ni wira waku agakorwo agikuhengera wira ndugetekere guikara utari wira ringi kana guthiururuka ugiethaga wira ingira thiini wa famako.co.ke o muthi na wone ndukerira Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media tumunyite ugeni guku ceceni ici citu na ithuĩ tumuhoyaga na gitio angikorwo urerera video citu na nduri ra subscribe tugakuhoya usubscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera nie ngetwo Timo Castro na muthenya wa muthi tucerete guku itura ria Kahawa West muci uyu wa mwanya muno ni muci we uikare ho uigue rugano mutumia uyu wi haha ahikirio ni mundu utaiguaga na utaragia na magicoka akigia ciana citaragia na citaiguaga na nikio giatuma tucere guku muthenya wa muthi no gacagaca-ini iyo hena aria mararia eri ari ciana 8 na
turenda tumenye hihi gwathire atia tondu matikire na muthuri wake ihinda riri. Story yo yothe ni uguthikiriria nginya mwisho nigetha ukorwo uki understand kihumo kia ciana ici cikorwo citakwaria na hena ingi ciraria na nikio twacira muthenya wa muthi. No mbere ya kumunyita ugeni ri reke mugeithio ni muruna wakwa tucoke tugithi na mbere. Karibu sana. Thank you so much. Ngunyita ugeni o ringi mwiroreri witu o kuria guothe uri gwiraga ithuĩ tuhunguraga kugundu na kundu ngongo na ngongo nigetha twatigira nitwakurehera ng'ano cia mwanya na twatigira nitwakumenyithia uria maundu magikaire guku bũrũri-inĩ witu wa Kenya na itakuria maregu. Kaingĩ rĩrĩa hihi uretha mundu wa gukuhikia kana mundu wa kwenda ni ukoraga mundu ni akoragwo na qualities cia muthuri uria arenda kana mutumia uria arenda. No hari mundu gwitwo ni Dorcas. Ni Dorcas. Uguo titaguo ni tondu we monanie na mwendwa wake. Dorcas ni aragia no mwendwa ucio wake ndaragia na ndaiguaga. Hihi niki giki gia ciungiririe ke ni aragia akiaga gucagura mundu waragia mundu wiguaga akienda muthuri utaragia na ataiguaga makigia mucii nake na magiciara twana hamwe. Karibu sana wambe tugeithie na utwire kana guku ni kuo umite. Okay, karibu sana mwiroreri we uratwirorera na uratuthikiriria. Nie hamaritwa makwa njitagwo Dorcas. Njikaraga itura riri ria Kamae na nyumite Murang'a, nie njiarĩirwo Murang'a. Wow. Handu hetagwo Kangima Mihuti. Kuu ni kuo njiarĩirwo na ngakirererwo kuo. No thina mbere ndikwenda gukaticira kwenda tambe tuingire haha hariri hawi muiritu riria wambiririe kuhana hita ni ukwambiriria mucii kana kwendana na mundu ya ndugu yaku ya uiritu-ini wakwa. Okay, nie nguthoma ngakinya kirasi gia 6 githomo gikaga guthie na mbere. Riu ngakiuma hau ngambiriria kwandikwo meidi. Ni ngugithie uguo ngacamania na mwanake ndio uiritu-ini wakwa ndio kairitu yo kanini na ngakigia kana gakwa ka mbere gegwitwo Brian. Kuma hau kana kau ge kanini niho ndathire uguo ngicamania na muthuru wakwa uyu utaragia. Tondu ri ungi unona ni gucamania twacamanitie uguo riu ni nguthie uguo Ngai akandathima na muthuri uyu wakwa no ndaragia na ndaiguaga na tukakirathimwo na ciana. Aya riu ndirenda utwire o kahora ni mwacemania na muthuri ndaragia na ndaiguaga na uramenya twi arumeri guikia mbuthi tuikagia riu no nginya mutu understand wega aikirie mbuthi atia. Okay, muthuri ucio ni aranjira ni aranyenda na ngakiona na sign ni aranjira ni aranyenda no kumwe ni ndirarigwo akanyandikira ndira understand. Na kuringana na hali iria ndari ri ndina riu kana kau gakwa ka mbere ri ngiona ni ndonaga ni wega ndimuhikire na tuikaranie ni nguthi menyete ruge yo kahora. Ndoikaraga uguo geciria ta ringi riu ni hihi ukecuraria ukegania hihi ni nyenda gũikarania na mundu toyu utaragia ndira understand ruga rimwe. Riria ni anjiririe uguo ri ni ndamwendire. Ndambite hindi yo aranjira uguo ngaigua ta nguriturwo no ndacokire ngiona reke tu ndimuhikire ni mwega na ngimwenda na ngoro yakwa. Mwacamanirie haria mbere mwacamanirie ku? Twacamanirie riu ni kuria mami ariri hari handu aceragira andu mataragia we aceragira andu mataragia na rimwe ni twathiaga hau gucera hau niho twacamanirie. Gocogoco-ini aracerera ari hau niho tukuonanira nake niho aranyendera. Hena iritu nginya matararia hau no arauga ni ni arenda. Tatuonie uria akwirire ndio ri anjaragirio ruga huthu tondu anjiraga ahikie. Anjiraga ahikie we nie ndirenda gukuhikia ngakugurira iratu ciaku ni njongi muno ngakugurira iratu njega tondu angorete ni ndathinikaga akwaria madai na thina hindi no arakwira ndirenda gukuhikia ri ni understand te ruga ya ino ya moko ya sign language kana ni mundu guku ndira understand wega no ni ndiramerorera hau no ni ndirathie nyendete kumenya na riu ndarora ri ngionora ni muthuri mwega ni mwega tondu ariri ni aranjira ni ekuhikia na riu ndamwira na mwana ndena iria ni arangurira ringi na tutire turahika ni riu ni ndirona ni mundu mwega ngitikira kumuhikira. We very rugano ru ni very interesting by the way na ngimwenda muno. Riu hindi yo arutaga wira uriku hindi iyo? Athiaga na anjiraga athiaga na marori maya ma gubokera mahiga na kuruta
indo ta muthanga na hindi yo herori ya kazini yake athiaga nayo riu wira ucio niguo akirutaga methu aria marutaga na giciko gia tiri gwiciria mari kiria kuruta no ne thiri uguo ni abundithagio nginya ni mama we gutwarithia ngari na akamenya hindi yo riu mwi Murang'a twacemania nake Nairobi no ni ngwitikira guthi kwa Murang'a ni tuguthie riu to ni akinyenda ri ni nguthie tondu kwao ni Kiru Murang'a Kiru na ngigithie ni ndathirio kuona ngiona aciari na ngimenda na makinyenda ni manyendire hindi yo no ni tugicoka tukauma ithu tugagithie kwiyethera ihinda riri muguka ta ringi guikarania ri aciari aku no ni ukumamenyithia ni nyonete mwendwa ni ukumutwara na makuga atia aciari ni mekumenya ni ndagia na mundu tararia no matigukenera undu ucio matiambire kuukenera ni maraigua hena koritu ni maraigua ni ararigwo niki ndarega kuhikira mundu uraria ndakihikira uyu tekwaria ni hakigiaga ona koritu tondu na riu haha nguka kuherwo ciana ri riu ndakianjia kuheo kana gakorwo gatiraria no ni ndimwendete ngaheo kangi gagikorwo gatiraria no kuhindi muciari anjirie riu tondu muthuri uyu ndangikigia ciana itararia riri ni wagiriire gukorwo wina ugi no ni ndamwendete muno ndaugite ona Ngai ni akandeithia tugie nake mwana uraria ndauga ari kuma na nja ndingihota siblings makuga atia matigukunyururia ni ndiranyururio ona ni ndirerwo nginya ni andu aingi ni urona ni ure riu wamwendeire ki no ni ndamwendete na ngoro yakwa ona ndiwe ukanoga tutige arakari atutige na no micii no ikirakaranagia ndukanaginya aciari thutha-ini kidogo Castro ni atwira aciari ni mamba magia na kajika mwana wakwa ngihikia ati ni mundu utararia siblings anyu nao ni makuga ng'ania witu nake tata onaga kana ni atia ni magucoka hihi magia na wendo ucio metikire muthuri uyu kana magoikara mamurege ni kwamba hage wendo ni hakwamba hage wendo nginya wa guceranira wendo in fact ni wambirio kiaga wendo cio muciari aheaga mwana wake nginya kwenda gwithie gwake no riu ndoka kugia twana ri handa twarathimwo na kairitu riu gaka gaitu gakirigitha niko ka mbere hari we tondu ndakihikire na gaka na riu ni mona ni twambiriria kugia ciana na ni mambiriria riu mami ni arahana tarakinjariria o uria kuri no ni marageria kana no nyume ku no ndirenda kuma kuonie marageria atia nigetha ume ni uraigua ringi tariu muciari ta mamu wanyu kana baba wanyu ni arakwira atiriri riu mundu ucio wahikiire na ndaragia ri ko tangiuma kuu nona riu kaundu ta kau ni rona riri matiambire kuyukia undu ucio no ni magucoka metikire thutha mutheri tondu niguo icoka ngigie na ciana kuo haya koguo mwana waku wa mbere wagite utahikitio ni muthuri uyu first born wakwa ni araria na ni araigua haya riu ciana iria mukugia riu na muthuri uyu mwana wa mbere riu process igukorwo ihana atia mwana wa mbere ni ngugia na mwana ucio ni arega kwaria no ndirona ta tararia ndirona ta ekwaria ngagiciria mwana no guicererwo haya no ndaikara ngiona hai kana gaka tita karagia no riu nie ri ndirakuuka wega no ni ndirona ni karanjitie ni kanjiriria okorwo ni mai karenda ri ni karageria kunjitia na sai ni gatiri karatumuka riu ri ngakorio renda ki sai riu ni ndakonirie sai ndoyaga sai riu ngakonia tondu ndacokire kuona uyu mwana ndaragia na kuigua ndaraigua kuigua ni ndaonire ndaraigua riu riu ni ndirathi nyonete gatiraigua hau ni hekugia gap hanini tukwamba gutigana na muthuri ni tugutigana na mwana ndararia ndaraigua aca muthuri ri ni ndekire ihitia na Ngai akindekere na muthuri ucio ni akindekere hari akiri no ndige forgive tondu ndagia kana kau ri ndiagatuire mamu wao ndagatuire mami na muthuri ni Mugikuyu no ndoi no riu ri ni endete gutwara kiriniki yakinya ri ni endaga muno gutira kuri arathi tuthi nake kiriniki muthenya mwe ndokire ngiriganirwo kuhithaga kandi ndakahithirio rungu rwa mukondoro no riria akorogocanirie kuu ni agakorereire akijira this is not my mother name different is your mother why riu arakarire na akiamba guthie nuona ni amba kurakara no tukicoka tukiaria nake tukiguana ni twaiguanire na tukiaria nake na tukidiscuss na tukiguana na tugigikarania ngimwira hatire ndina mwana no tukugio ngina ni ndigitua mamu wanyu
Nona haha rä nona naniä haha nani mwĩhoko wakwa nĩ torakua hanini wa gũikarania nake tondũ nani rĩu ndararia na ndaraiguana no ndĩraikarania nake no nĩndĩrenda kuona ningĩ ũrĩa tũgũikara nake tondũ rĩngĩ andũ matararia meragwo nĩ mahũraga mũndũ nona meragwo me ũru mũingĩ meragwo matihorerekaga rĩu nĩkĩo wonaga ndarĩ na kanjika nani hanini na ndamwendete no ndarĩ na kanjika na rĩu nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma rĩu kĩrĩa gĩgũtũma haca tũtigane rĩ wambe ũtue mwana mamu wanyu handũ ha mamu wao ndatua mwana wa mami witũ tondũ rĩrĩ kũrĩa rĩ gwitũ rĩ nĩ kwagĩa na kaũndũ na gũkũ nakuo rĩ he kagocogoco kaingĩrire gake mũciĩ kũu kwao na o makĩũkanĩrĩra kaingĩrire reke njuge atĩrĩ reke njarie cararũkũ twathire kuna ngũ tũgĩthiĩ kuna ngũ na mwana wa mũrũ wa nyina mwana wa mũrũ wa nyina arĩ o mũnene tũgĩthiĩ kuna ngũ kwao gwa cũcũ wao ũguo rĩrĩa twamũtigire na kũu nĩ arakarire akĩhana ta kũnuma rĩu rĩrĩa anumire mũthuri wakwa nĩ arakarire mũthuri wakwa akĩhana ta kũruta mbara rĩu magĩũkanĩrĩra makĩrũa kũu marũa rĩ mũrũ wa nyina nĩ anjũkĩrĩire mũno na akĩnyarara rĩu kuma hau nao makĩnyima wendo makĩhana ta mandenga marauga nĩ gatumia kana gũtikega mũrũ wa nyina nĩguo ugaga rĩu gaka gatumia nĩ kana gũtikega rĩu makĩanjia kũnyarara rĩu ngĩoka gũciara mwana wakwa rĩ ngĩrega kũmũtua kũu kwao nĩkĩo rĩu ndauga njarie reke nĩma nĩ njega ima nĩ njega nĩ ĩteithagia rĩu nĩkĩo gĩatũmire njigue ndigũtua mwana ngĩona ta haga mwĩhoko wa kĩhiko gĩkĩ ngĩona haha rĩ ũũ nĩ tara telefoni andũ ao rĩu gũkũ rĩ nĩ gũgũikarĩka koguo niĩ ngĩoka kũheo kana rĩ ndahereirwo kĩrĩra-inĩ thibitarĩ ĩyo ndaherwo rĩ nginya nyina ndokire erire mwana wake atĩrĩrĩ nĩ araturwo nĩ magũrũ ndangĩhota gũka na nĩwe no hau ngĩona andũ aya nĩ mandega rĩu niĩ ndatuire mwana gwitũ tũgĩthiĩ ũguo na mbere rĩ he kaũndũ kwendaga kuga ngwendaga rĩu kũmwĩra rĩu nĩkĩo gĩatũmire tũthiĩ ũguo tũtigane tũkĩamba gũtigana hanini no nĩ tũgũcoka tũcokanwo haya rĩu rĩ ihinda rĩrĩ rĩothe kwĩna gacagaca icio rĩ rĩu nĩona mwĩna mũthuri na gũkũ rĩ mũthuri acommunicataga atĩa na andũ ao tondũ ndarakĩaria na ndarakĩigua nĩgũthiathiaga in fact ona ngĩingĩra kũu kwao rĩ niĩ ndamenyire ruga wega kũmakĩra ndamenyire ruga wega kũmakĩra ndamenyire ruga wega kũmakĩra makarigagwo ũrĩa tũrauga rĩu rĩ haha nĩ wona mwana waku wa mbere rĩu ndararia nĩ ũgũkorwo na bia ĩyo ya rĩrĩ ndikwamba gũciarĩra mũndũ ũyũ mwana ũngĩ tondũ rĩu angĩkorwo ũyũ nĩ wa mbere na ndararia hihi ndahota gũciara ũngĩ age kwaria rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo twatigana nake rĩ rĩu niĩ nĩ ngwamba njoke gwitũ acoke anjethe noke na njarĩrie na tũcokanwo rĩu nĩ tũkũheo mwana ũngĩ ndikũrega kũheo mwana twacokanwo no mwana ndagire tondũ niĩ ndarĩ na bata nake ndarĩ na bata na kĩhiko na guo gwitũ nĩ ndathĩnĩkĩte nĩ ndoragia ingiumĩte kuo nĩ ndathĩnĩkaga rĩu rĩrĩa ndahikire ndagĩa kana rĩu nĩ twacokanwo nĩ ndagĩa kana kangĩ karetwo Beni rĩu kahĩ nako gakũra kũrĩte rĩ ngĩona gatita karaigua na gatiraria yuga aca nĩ ngũkinyĩra kararia na ngũheo na ũyũ yuga mwathani tondũ nĩwe waheire mũthuri aca ndikuma nja wa kĩhiko nĩ ndathũrĩte mũndũ ũrauma nja wa kĩhiko rĩu nĩ nderire mwathani tondũ nĩwe waheire mũthuri ũyũ wakwa ndagũthaitha ũgatũhe kana kararia nake ũtũhe twana tũraria tũiguĩre tha Ngai niĩ ndigũthiĩ na nja wa kĩhiko niĩ ndikwenda gũkũhĩtĩria Ngai tondũ nĩ ndamwendire na ngĩmũhikĩre mũthuri wakwa rĩu niĩ ndathũrĩte maũndũ macio motharia ti mega rĩu rĩ nĩ ngũthiĩ ũguo tũkaheo ngagĩa ndengĩ ya kana kangĩ na magateng'erania mũno in fact inde ĩyo ngĩgĩa ona gaka gationgire then ndongete wega ongete mĩeri 3 tondũ nĩ ndohire nda koguo ndoyo nĩ ndamĩohire na ihenya mũno na ciana icio cioneka tarĩ cia mahatha ngĩthiĩ kiriniki gũtwara gaka ndagĩire rĩu gaka narĩ nĩ wamenya twĩrĩ nderagwo nĩ mahatha ndoragia atĩ karoki nĩ ũrĩkũ na kariũki nĩ ũrĩkũ tondũ mwe ndagĩtuĩte karoki ithe gaka kangĩ ndatuĩte mũrũ wa nyina rĩu ciana icio nĩ ciarĩanaga tuonekaga twĩ tũmahatha piũ na nĩ twahanaine nĩ ngũthiĩ ũguo kariũki nĩ agũcoka ahurũke nĩ ahurũka ũguo nĩ ngũgĩa kangĩ kairĩtu thutha wake ikĩgĩa kairĩtu ngĩtua nyina rĩu ndagĩtua nyina rĩ nako ngĩona gatiraria kairĩtu gaka ngonaga gatiraria gatiraria tondũ wa rĩrĩ gatarakĩigua ngĩona gatiraria nake ũyũ rĩ hikire nake rĩ nake nĩ akirire tondũ family ĩrĩa araikara ndĩaragia na ndĩraria na ndĩraigua kũrario na moko rĩu na mwana onake nĩ akirire na nĩ mũthuri ũrĩa wakwa twaragia na moko gwitũ nyũmba nĩ ũngĩakorirwo nyũmba ĩno na tũtũre nyũmba ĩno na ndũkaigua mũgambo
tukirite twaragia na sign. Na riu uyu wahika nake ri ni akwambia kulan sign mwana ucio ri ni ukihika ri ni kararagia ta no riu nuona nake ni amba gukira ni arona haha hena sign dararirio muno uguo riu nake ni amba kuhana ta kira ta hana ta mwana ukirite ta mwana urahana ta tararia muno ni uramuthinyiriria miario muno ni ngugithii uguo ngakiheo kangi kahii kau ngiuga ni kararia ndona gata kararia na ona nderaga mundu gaka ni karaigua ni kararia no niho ndacokereire ngihurirwo thimu ni mami akinja we ni uhenanagia uratwirite mwana ucio ni araria na mwana ucio ndararia tondu wa riri muthuri ucio ngiruta ku mwana uraria na ndaigua na ndaragia mikiha yake ya matu ndingikigua mikiha ya kanua ndingigua ngamwira aca Ngai ni agaturingira kiama na ndaigua raugire ati kugia mwana nginya ugi uri uraria atiriri turi hau ri Funya mbegu cokie thutha hanini muthuri uyu waku thiini wa family yao ri hena andu angi mataragia aca ciana cio ciothe ni ciaragia na ni ciguaga na mamu wao ni aragia na baba wao ni aragia no ni marakihurukire mahurukie uhoro koguo noke ataragia no yo taragia family-ini iyo na ndaiguaga riu we ni kanaga kana riu no urakinyira mwana ukwaria kana gaka na ni gakua riu ndiakiheo kangi kairitu na ndaheo kairitu kau ni ndona gatiraigua no ni gucoka after kau kairitu ri ni nguheo kahii na nyone ta karaigua ndona gatakara ndageragia gukari ndathi kwena ta karenda kwaria riu ngona ta kararia njigikarite ngiona nako gatiraigua riu hau niho mami anjiraga atiriri riu weri urauga muthuri ucio ndangigia mwana uraria ona tika fogithio na kanitha-ini ona korwo kanitha-ini kuona mapasta barakigia ciana na andu umeja niwethe kana nanje nigetha ukigie kana kararia akanjuria hihi karwo kuhuria ciana itararia guku nona riu ri ni ngucoka ngigie kangi ya gatandatu riu hau ri ni ngwihinga muno ni ndehinga kuria nigetha kana gaka gakaria ndatindagira ringi ngari utuku nigetha gakaria no ndagia ri kana kau ni ndamenyire gatiraria ni ndehinga ndaturathaithaga Ngai no ngigikiro riu hau ri ni nguigua na riu na ni ndanjiririe kuona kaundu uguo riu gakuona riu kai ona titheru ciana ici tiraria riu ni gagatandatu riu ni gagatandatu riu hara ndahereirwo kana ka mugwanja kau ka mugwanja ni gaka kairitu aca ni toni wa mugwanja nigetha tucoke tugie rucie wa kanana gaka ni ga kenda kahinga nda riu ucio wa mugwanja ni toni ngikigia kana no ngiona gatiraria ngigikirira uguo no riu kuria gwitu ri ni ndanjia kumenyeka ndiragia ciana itararia riu aragia ciana itararia ni twamwiririe ume kuu ni aregire riu thiete uguo ri ni ndakiheirwo ruci ndaheo ruci ri ruci ngona gatagekwa riu hau nani ri ngiona muthuri uyu turagia ciana nake itararia ri riu anga ndikugia kangi ona ndikugia ni ndauga ndikugia na ndaiganira nacio matararia no riu ndanjie kwihingira nyumba ni makire riu koguo ndirehingira nyumba ni ndirarira no ndirenda ciana imenye ni ndirarira kira kirandiria ndirarora ciana ciakwa ngauga woi gutire kana gakwa na kamwe kaiguaga nginya kwaria riu ngariraga ndamerorera othe nginya ithe ri riu ngarira ngona atiri riu no ndeciragia ati na Ngai anjohere ndahoya Ngai anjohere ma hau no ndeciragia atiriri Ngai kabaita angiamuhikiire riu hau niho ndonaga kabaita angiahikiire utararia hikire uraria tondu maciana ciakwa gutire kararia riu ndamarora uguo ngonaga matiraigua riu ngamaiguagira tha koguo riu nie ngihana ta nani ta ndakiga riu ni ndehingagira nyumba in fact ndatindaga nyumba ngirite kuu ni ndanyitirwo ni kaundu na itarenda kuona andu muno ngehingagira na niho ngugia nda ya kenda haya ndugukua ngoro aca ni ngucoka ngiika ni ndagia riu hau ndagia ri ngira mwathani woi Ngai njohera ni uria ndiraugite ngauga nginya ndingigia ciana na ni ndakena nginya ni ciana ici itaragia ndaguthaitha njohera na ngaheo mwana uyu wega na ni ndetikira niega ona ino ndimendete na ni nguikara nao acio matararia niega waheire hena gitumi riu niho ndaugire uguo no mwana ndaheo ri waringithia kindu ri akeka uguo
nima ngakena riu ndakena ri hindi ore inaini woga aringithia ibati ta riri kana waga bondo waniriire ri ngoneko inaini riu ni karonga ni kana kanini ngona ke inaini uguo nima ngakena ndakena ni kurira ndariraga riu nderaga Ngai ui mwathani ni wega ni kuhe kana gaka tondu ndona gaka ni ndona ni karaigua no ndekere ona yangi no ndimendete gutiri handu ndimathurite ni ndona atiriri koguo Ngai ni ungiaheire ciana iraria no hari gitumi uhe ciana itararia koguo wewe wina gitumi kiiganu riu ngigia na kuiganira na gukena kana karia ri ona gaikinye miaka 3 kari kararia riu ngona ati kakaiguaga no gatiaragia riu ni karaigua ni rona ni karaigua ona wagatuma igombe ni karathie wagetaga kehugura koguo ndamenyaga ni araigua na mwana waragia na mwana wiguaga akiaragia riu niguo hakiri cianjiraga mwana wiguaga na ni aragia kwaria rega kwaria niki ni hacokire kwaria ena miaka 3 aririe na miaka 3 Jideni yaririe mucerere muno gaka kahinganda ugatuite kwao kana kwanyu ndigatuite gwitu in fact ni baba wa mami ona mami ndire uru nake ndimwendete muno na ngamutia na riu thutha wa ihinda riri riothe ni wagia twana riu gaka ni gakenda gaka wagia ni ndagia gakenda ni wona riu thutha wa miaka 3 ni kararia kuria family ni ukumahengera uhoro na hihi magukorwo makumiamukiria aca ndikumera Ngai ni agatuma mamenye no mathiri uguo na makimenya na no Ngai koguo na ndiatindire ngimera koguo no ndurabatara kuga Ngai witu no yo ukaga na akanika undu agiuka kurathima no anikaga agiuka gwika maundu ma magegania no anikaga muthuri akuga ati riu ni muthuri ni orire yora ndina mwira handu ndarugirira atiriri ndagia kana gaka ri niturona ni karaigua no gatiraria muthuri ni akuraga kionga ni aguthia akura tutie riu wina gaka Jideni gaka orire Jideni ke kamuci no anjitie tumatharau riri Rosi anjirie tumatharau hau Rosi ni ndona gena tumatharau uguo riu na ngicoka gukigia Jideni agikaikara na tumatharau tutu arakuonia ni tuhana ati aranyonia tumatharau riu ni anjia gutuherithia mundu raturoraga wega in fact muthuri ucio ni aturoraga wega ciana ici ciake niwe watwaraga cukuru Rosi ni ciathomagira ndi na hwaini aka make sure ni acigira endete ciana muno no ni ndagicokire ngiona ni anjia kuingiria tumatharau ni anjitie kaundu ndurigagwo ni mundu agiuka kugaruruka reke njuge hindi ya Rosi ri kana kauga kanana ri ni ndonire ni anjia kugaruruka na ngiona onake ri ni anjia kuhana tatarake ciana ndiciingiha nakwendaga uguo nirakwira ndukoraga guthicinde no niki haya koguo ndabangite ciana icio ndu nikionanaga tari murigo wa munogirie tondu riri ndu tungetiganite nake ringi ndina ciana 2 kana 3 na riu haha arorira ndi twina kana gake nditikuonania ni ahuma tai we utaramwira ni ndenda gukinyira nyone kana ngagia kana ni ndiramwira nginyagira kararia no yarauga ciana icio ni njega ni iramukenia ari sawa we ndari handu sawa arakena muno tondu ciana icio riu ena uma ni ciake tondu niathiaga ona nieragwo ringi riu gutiekaga andu muturire-ini waku gutiekaga andu kuri andu makwendete na kuri andu makumenete na andu a makumenete ni maguthukagiria ritwa gutiekaga andu maramwira ringi mutumia waku ni athiaga na nja no riu akarora akona na mwana atarakeria na akihana utani hihi gaka ka muico ri hindi yo atathiete ri ni wauga ni araigua thauti gaka ndaraigua na matu we muthuri wakwa ndaigua na ndaragia ni arona ni ndiramwira nie ngamwira mwana anasikia huyu mtoto anasikia wacha uone nake onake ni ehithaga agathie thutha wake ageka uguo mwana ucio akehugura koguo ni amenyire ni karagia hihi ndukuona ta ringi eciririe aya ona maundu macio ri no mamutonyire makona mwana ucio tarutwo na nja na ndagukuria akuria haha uyu uraigua ndaranjuria no kuringana na tumatharau tuu akiambiriria ni urona agikwira uma nduka uregire gutuma mwana nduka niki we guthiete nduka niki riu ni rona atiriri ena kaundu arona ta wina mundu mwinake ni ambia riu gukorwa ena tumatharau ni anjiririe tumaundu wendo ni wathirathira ni mwana ni akwonia mwana uyu wendo hihi ndakaheire wendo kana gaka ri tikahe wendo Jideni ndahetwo wendo wa muciari ndahetwo wendo wa muciari wa muthuri wendo wa muthuri ndawonete tondu agugigatiga ona Rosi ndaheirwo wendo wa muciari wa muthuri wega riu no Jideni ni muno tondu ndawonete ona hanini ndari wendo aheire Jideni ona uriku ngucokia thutha hanini ri riria taringi mundu uguciara mwana arona mwana ena gathina ri mwana uyu ungi taringi ni uthiaga clinic
hihi ugithie clinic ri ni wageragia kuria ndagitari hihi niki kingituma mwana ndakaigue kana ndakarie kana ni undu tu natural rĩrĩa ndamoririe rĩ nĩgũkĩona rĩu ciana ici tiraria rĩ na ndĩrona ta ikario na ndacerithĩirie ici cia mbere thukuru rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ kwanyu kwĩ mũndũ ũtaragia aca kwa muthuri ndaragia makanjĩra rĩu ngĩrwo atĩrĩ ndathiĩte Kiambu akĩnjĩra atĩrĩrĩ jeans icio no ikorwo ciana no icoke no igĩe na jeans ya muthuri kana yaku rĩu akanjĩra atĩ ciothe no ciage kwaria kana itukana iraria na iraigua kana ũgĩ iraria kũringana nĩ jeans rĩu ĩno nĩ jeans ya muthuri nĩguo maugaga ni wakigwa horo ucio ni horo wa kumakagia muno by the way ndirĩ ndaigua rugano ta rũrũ na ndirĩ ndaigua rugano ta rũrũ na ndaigua mũtumia wari mwĩhokeku muno na nĩendete mũthuri wake muno nĩ imagine gũikara na mũndũ mĩaka yothe ũkĩmuciaragira kambere gake rĩ githa wakenda wacaragia karĩa gakaria nĩ mũndũ mwĩhokeku muno ciana ici rĩrĩa mũciraikara nyũmba rĩ ithuĩ nĩ tũikaraga ũguo twĩta ciana tũkahũra story na rĩu ithuĩ gwitũ tũrĩa aingĩ mũno tũngĩkinya ũguo nĩ gũkomenywo kwĩna ciana ciũkĩte ciana nĩ cikaraga ũguo cikahũra story story nditũ muno tondũ story ĩyo no ĩgirie nginya marute wĩra tondũ mahũthagĩra moko koguo nĩ ũgoka kamwe fast mngeosha nyumba alafu mumalize kazi mkae chini mwanze kuongea tondu wakora riu maririe gutire wira urutitwo maragia na moko koguo manjia no nĩ amenya ũrĩa ndauga ana kadamwira thia kambe kuruta wira riu niguo ndameraga ngakimera riu ndaingĩ ona riu ningagira ngakora mahũrire story gutire ũndũ wĩkĩtwo ngamoria riu rĩ nginya ranji nĩ mũrugire tondu nĩ makenaga muno macamanĩtie nĩ mendanĩte andũ aya nĩ mendanĩte andũ mataragia othe na mangĩcamania na mũgeni wa kũngĩ mendanĩte mũno nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Jenderi na Rose nĩ andũ akenu mũno gabara mwĩrore nĩ wendo mũingĩ mũno twĩna wendo mũno na tũthaka mũno by the way glory to God heo gĩthaka mũno Ngai koguo rĩu story nĩ makũhũra wega biũ mahũraga story wega biũ maragia biũ na makaiguithania na magatheka na mageka atĩa mahũraga story wega biũ no ta ithuĩ ũguo tũthiaga rĩngĩ ona nĩ mahĩngĩcana no ta ithuĩ oguo wonaga rĩngĩ tũgĩthiĩ onao mahana oro ũguo hihi we rĩu nĩ mũhũraga story nao nĩ twaragia nao nĩ ũkĩrĩruga nĩ njũĩ ruga nĩ ngwaria nao nĩ njaragia na ciana ciakwa by the way tũkĩingĩra nĩ tuona ũgĩtũma na irio nĩ kũmũtũma ona rĩu ta rĩu haha ona ingĩtua kũmũtũma twĩ nake we ndũngĩmenya ũrĩa twauga no nĩ agũthiĩ arehe kĩrĩa ndauga na rĩu to rĩu ndona watũma nduka rĩ agũthi kwĩra mũndũ athi harĩa nduka-inĩ rĩ marege kũiguithania na mwendia rĩ tondũ rĩngĩ andũ rĩu ona nĩ mendire kũmenya ruga ĩno mũno maga kũiguithania na mũndũ wa nduka rĩ nĩ makwandĩkanĩra no mũndũ wa nduka wĩna wendo no amwandĩkĩre kana ũngĩende kwaria nao no kũrĩ angĩ atũrĩku na sorry to say that tondũ maugaga niĩ mũndũ to ndingĩhota kwaria nake ti ũru rĩu angĩheo ta kau angĩka atĩa hau ti hega nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo na ti wega we mũndũ oka hau nduka-inĩ yaku kũgũra kana nĩ araria kana ndara ũrĩa arahana muoyo ũguo ahana nĩ mwega na no mũndũ o ta ithuĩ haya twana tũtũ rĩ ciana o ta ũrĩa mũndũ akĩgĩa ciana nĩ thia na mbere na gũkũra nĩ gũcitwara cukuru nĩ ngũcoka ndĩcitware thukuru nĩ ngũcoka Happiness nĩ tũkũmũtwara thukuru magũthiĩ rĩmwe na Beni tondũ Happiness nĩ acereirwo tondũ rĩu arathi kwa andũ a matararia mararia athi kũu makaga kũhotana rĩu nĩ ngũcoka ndĩmũtware cukuru mũcerere magĩthiĩ na ũyũ rĩu second magĩthiĩ na Beni na makĩingĩra cukuru nĩ megũthoma na rĩu aya angĩ nĩ tũgũthiĩ rĩu tũmaingĩrĩtie nĩ twetĩkĩra rĩu nĩ twetĩkĩra school for the deaf mathiĩ school for the deaf na rĩu nĩ twetĩkĩra na ciana nĩ igũthiĩ cukuru na ithome na ici ingĩ tũragĩa ici ciĩ thutha rĩ nacio igĩgĩthiĩ cukuru so thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Jenderi nowe waragia Jenderi noko karagia na cukuru rĩu ici cia andũ cukuru ya andũ arĩa maragia andũ a itũra makwamũkĩria ciana ici ciaku atĩa kana maikaraga atĩa na andũ a itũra
andu itura ri ni uguthii ugakora kuri mundu wi wendo kuri angi megũkũmena ũguo no utari undu mekite gutiagaga maundu ta macio ndungiendwo ni andu othe aca ni kuri makumenaga no wageria kuria ati riu mundu wameneire ki rĩngĩ tariu ri wina ciana ta ici ri ndui mundu ni arona ta wina thina ni ukwaga kwendwo ndugakorwo ni ukumutwarira mathina maku haya tuge for example no nyende utwerethere challenge iria uhitukagira wita muciari wina ciana ici citaiguaga arafu utwire mahotaga gusurvive atia ringi ithu tukihituka tugikira bara ri iguaga yo ni nduthi kana ukaigua mururumo wa ngari ukamenya riu haha ni ngwihuga aya tondu matiraigua ri mahotaga riu atia uhoro wa muturire wa ciana ici ri reke njuge ni ngai ni ngire cia ngai tondu mwana uyu ni akuma hana agathie kundu ta west ona ni ndimatumaga in fact no mundu ucio kona ni murangire ni ngai ni aramenya ni aragia na kumenya kwihugura uguo na agakora thamiri ni ya mutongoria thamiri yake ri ni iramutongoria na akamenya hau he nduthi na agakimieherera no ni njugaga ni hinya wa ngai challenges iria uhitukagira wita muciari uhoro wa mathina ma muturire ni uhoro wa mathina ma muturire ri reke njuge njambe njokerie ngai ngatho ni mwega amukire ngumo no goci ni tondu ni kuri andu ringi ahuthagira na makerutira ni undu witu na magatunyitirira haria mekuhota no reke njuge muturire guo ri ti muhuthu tondu ringi ri nona ciana ici ni ithomaga tanu ciana ici akwa itirihagirwo bibi itirihagirwo umenye ciana ici ndicicokagie na cindehagira ikanjira nona balance mamu no ni ngamera ati no mugucoka thukuru na magacoka ku no methire matirihagirwo nona riu ucio ni thina umwe wa gukorwo ciana ici ni ndirenda irihirwo cukuru na ni ndihota ngona ni nemirwo ndihota ugacoka ukona ona muturire waku ri riu wa kuriha nyumba ri nona naguo ti uri muturire mwega ni muritu tondu wi wiki no nyende tugithiaga na mbere ri wambe uheane namba mundu ungihota taringi ungienda gu support family no ndona ena ciana cie cukuru ciothe cie cukuru apart from uyu wa mbere othe me thukuru othe tigo Brian aya na Brian ndathomire baba wao ndari na murigo wa kumuthomire nona ti wake koguo ri no Brian ni munene tha ici no ahote kuruta tu mawira uguo twa moko koguo ungikorwo na hau wina wira Brian no ahote guteithiriria mami wao no uheane namba nigetha tugithiaga na mbere nigetha mundu ungienda taringi gu chipin akorwo arugamirirwo na mwana umwe githomo akorwo akiriha no tucokie ngatho muno ni namba yakwa ya thimu ni 07 97 627 287 iyo niyo namba yakwa ya thimu 07 97 627 287 iyo niyo namba yakwa ya thimu gukurutira Dorcas agui karia njahe niguo gukurutira tondu ni mwahikanirie na muthuri uyu waku hihi ni mwathire riu kiria ni mwathire taringi ruracio muthuri ni aracia aca ndathire kuona haha niho ndakorirwo ngiciria atiri riu riri tutiganite niguo ndireciragia ngona ati wikari kunjiga njigite tondu ndathire nginya gwitu kuracia no riu kuria gwitu nakuo ni kwaga kawendo no ni mangiathire ko ni manyendete ni mangiathire haya na riu turi haha muthuri uyu guka gugutiga thutha waku kugia kahai gaka ka mwisho ri family yaku ni of course ni mamenya ni mwatigana ni mamenya makuri atia thini uhoro ucio gutiguthi wega to ni ngucoka thie kwi mami na nyigatwo ninguingatwo ni ndaingatirwo ndakingatwo na ciana ciakwa ri ni thitingithi ngakombore ndi na mbeca cia nginya cia kuriha nyumba haria ndagithire ngiyaririria na ngikiamba kuingira ni tondu wa hinya wa Ngai nikio mundu wi hau wina thina andu acio ndeigua ni mareyuraga kana mundu akegera ngero kana agakinya mwico aca ni kaba kurira kwi Ngai tondu Ngai ndagagutiganiria tondu ithu twarire kwi Ngai na nie tukihoya na ciana ciakwa na ngira Ngai we niwe ndehokera ciana ici ithe ni arathire niwe na muthuri no akwina gutige ngira Ngai ni ndarikia kumenya ati irathimo cia ciana ici tirari hari ithe cie hari we Ngai koguo we mabataro mothe ma muthuri ni ndakwihokera mothe ndukana tutiganirie na nie tondu na muthuri tora mutumia ina muthuri ararira muthuri wake Ngai na agateithika ona ni ndakuhoya ndukana ndiganirie ndakurira mwathani ukanjigua no gatuteithia na riu ithu tukihoka Ngai muturire itu riu wikarite uguo riu guko uikaraga ni gukombora ukoragwo guko ni gukombora ngomborete nyumba ino ngiukena ni ndathama thamite muno o handu ndathie ngathama na mweri no Ngai ni mwega ha ni njika ikarite ni tondu wa hinya wa Ngai we guciria nyarai tugithiaga ona mbere na kwaria ri tukwamba ndiu kana ni Brian akwamba oke twarie nake arafu mwirore tugukuonia ciana ici
iria cikire mucii ingi cie cukuru ni cithiete mathako ni mathako tondu ni makihingite ire tiguo koguo mathiete mathako ni ugutwirite mathiete mathako ngereto Brian sorry kai muciĩ nĩ kũraihu maĩ nĩ mwandirikania maũndũ mwandirikania kũnene ma rĩu ndecokera ndona ũrĩa ndatecekire harĩa rĩu kĩranyona ngirĩte ũguo ngĩciria rĩrĩ ũrĩa ma ndĩrateceka no ngateceka nĩ nyũmba ngathama ũrĩa rĩu ndathire na mbere kuma mũthuri twatigana rĩu ngona ũrĩa ndagereire andũ anyu nĩ magũtiganĩirie no Ngai nĩ akĩhũthagĩra mwarĩ wa nyũkwa handũ nĩ ndagĩire na ũmĩrĩru tondũ niĩ nĩ ndarĩrire mũno mũthuri wakwa twatigana rĩ ndathiaga ngĩrĩraga twathiaga kwaria nawe ona ndingĩkwarĩria kiugo gĩa kerĩ ndarĩra ma na Ngai nĩ aheire ũmĩrĩru atĩ nĩ hotaga kwaria ũmũthĩ ũguo ndĩũmĩrĩirie nĩkĩo niĩ no nyende kwĩra mũndũ wĩ hau ũrĩtwo nĩ hinya kana nĩ hinya wa kĩhiko na mũndũ athaithanĩre kĩhiko gĩake mũno mũkahoyaga Ngai na mũgathaithanĩra kĩhiko kĩanyu no mũndũ ndakorwo nĩ hinya ecirie kwĩgera ngero atĩ kana ũtiganie ciana ciaku ikara na ciana ciaku na Ngai no arĩgũteithagia bata mũnene nĩ kwĩhoka Ngai na kũmwĩnyihĩria na kũmwathĩkagĩra haya ugutuhe ndagĩka igĩrĩ twarie na Brian ũikara o haha ũikarĩte tucoke rĩu nĩ ũgũtwĩtĩra icio ingĩ marĩrie mafans nĩ njũĩ mwĩ hau nĩ mũrenda kũmenya na tarĩngĩ angĩkorwo nĩ understandaga language ĩno no nĩ ingĩ mũno understand ko mamu mwenyewe nĩ understand nĩ ingĩ mũno no rĩu na nĩ thomeirwo mũno nĩ ũrakorwo na cukuru ya ciana iraria rĩ nĩ marathomithio sign language rĩu nĩ ĩkĩrĩirwo mũno na nĩ thank you kwĩ Ngai thank you very much na namba ya mamu tũgwĩkĩra hau angĩkorwo wĩna support yothe ũngĩenda gũteithia family ĩno nayo nĩ wakĩona nginya gũkũ nĩ gũkombora na ti atĩ nĩ kũndũ kwega nĩ nyũmba ya mabati na nĩ gũkombora akomborete koguo angĩkorwo no ũmũikĩrie nginya rent akorwo mũrigo ũcio ũkorwo ũkĩmweherera hanini wa ũhoro wa rent tũgũcokia ngatho mũno namba nĩ tũgwĩkĩra hau screen-inĩ reke twambe twarie na Brian hanini alafu tũcoke rĩu nĩ ũgũtwĩtĩra ciana icio ingĩ yes Brian ũka wĩikare o haha ngĩhere ha ikare sawa ndagĩka cigana ũyũ nĩwe Brian ũyũ nĩwe kirigithathi no irigithathi rĩa Madam Dorcas ni mwekere kama ikambe atugeithie Brian andũ arĩa marakororera haha nĩ aingĩ mũno no nyende ũmageithie alafu rĩu ũtwĩrĩra thaa ici tondũ rĩu ndũgĩthomaga rĩ nĩkĩ wĩkaga ndageithia eroreri ndamageithia mũno amarĩtwa njĩtagwo Brian Karĩanjaĩ mami nĩ Dorcas Brian nĩkĩ wĩkaga thaa ici ndĩaga na gakonia ndĩ chemba chemba nĩ kuuga atĩa yani njĩra nguhĩ ndogotaga indo thĩ nĩkonia yani ndĩ tacũkũra bado ũkarogota ũgathiĩ ngathiĩ ngathima kiro macuma na kĩ na maplastiki ngona onokorwo nĩ merĩ na merori nĩ wega tũkũmenyithia atĩ Brian nĩwe tũkugaga ndathomire baba wao ndahotire kũmũthomithia tarĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkĩhika nake no nĩ gũkoragwo na aciari acio makoragwo makeneglect ciana iria ciokire na mami wao na nĩkĩo Brian atathomire Brian thaa ici we nĩ wĩra ũrĩkũ mũndũ angĩũka haha auge ena wĩra rĩ no akũhe wĩra rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩruta kana ũtangĩruta wothe no ndute ndingĩremwo nĩ wĩra ũrĩa ũngĩoneka Brian we nĩwe mwana wa mbere mũciĩ ũyũ ciana ici ingĩ ciothe iria cikumĩte thutha apart from last born matiaragia we challenges iria ũkoragwo wĩ nacio tarĩngĩ cia your siblings matiraria ũhotaga gũkopa atĩa nao na ndĩmendete mũno tondũ nĩo Ngai atũheire nĩ ũhotaga kwaria nao biũ mũhũraga story we tondũ nĩ ũrakĩaria rĩ nĩ ũkoragwo na understanding ya rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ arakara tondũ no niĩ angĩkorwo nĩ tũraranĩria nawe ingĩrakara na ihenya nĩ ũkũmenya ciana ici citararia rĩ ũhotaga kũmenya atĩa mwana ũcio nĩ arakara my sister nĩ arakara kana my brother nĩ arakara nĩ ũkũmenya nĩ arakara hau na ũkamũria nĩkĩĩ kĩamũrakaria ũkagarũrĩra hĩndĩ ĩngĩ ndũkamũhĩtĩria mangĩrakara mariactaga atĩa nĩ gũkwĩra ona sign kana nĩ kũrĩra nĩ kuona tondũ nĩ kuona ũthiĩ wone mũndũ ũcio nĩ mũrakaru no aya itũ ndingiuga nĩ mandakagĩra ona manyendete mũno wow that is very nice rĩu gaka kanini kana kanyu last born nĩko kararia we ta mwana rĩ nĩ wona kana nĩ gaciarwo nĩ kararia waiguire atĩa tondũ atĩ twĩna kamwe mũngĩiguithania nĩ ndakenire ndimona acio angĩ no ndamendete na you still love them mũno thaa ici nĩo mburu yami
Eni. Wow. Ndoria ciuria nyingi muno mundu gwitonya radi. Ucia ni oria ciothe ni undu ringi hoya Brian aiga gutiri wira atangiruta na ungiona mundu taringi ndari wira na arathia kirogotaga indo ni kuga mundu ucio angiona wira no akorwo akiruta at least nigetha nginya akorwo agiteithia mamu wao gone ta ciana kindu mangiria ona rent so angikorwo we wi hau uguo na he wina wira o wothe mwanake uyu no umuriche through na beo ya your mom niguo na beo ya your mom hihi ukimwire wina wira na Brian erede gukorwo akiruta wira ngociria riu tukwira mam atwetire siblings aria meho aria matakiaragia na reke ngwire muci uyu wina wendo muno tondu ni twakenera muno yes matiraria no ni rakiona gikeno nginya ni maragukenia wega ni twakenerera muno muci uyu na twakihoya o ringi angikoro no hote gu support family no na ukiria giothe wina angikoro wi hau Ngai nya kurathimite niona taringi gu support family no ya mundu ta utararia ni kuga onawe ureheria horo ucio wa guciara mwana utararia waku mukama support makafeel ta ciana iria ingi tugagicokia ngatho muno koguo namba tukumikira hau screen ini reke mama atwitere ciana icio ingi tukorwo tukihura story no nginya makwaririo nawe no nginya makugeithie na ndio kana tukwambiriria na Jaden karia kararia goke twambe twaragia nako haya no sawa no kabe goke kidogo nguri tena kabe kageithania Jaden turathie naye mararia niguo reke Jaden abe okay Jaden a very handsome young man very handsome huyu anakunywa huku vibaya sana akanenda arererwo ni waigire kiria mundu gwitwa muhiu aratwirire atiriri kana gaka kuringana na uria age difference yaku na asa ndirarererwo na ni ngakarerera by the way ni wana thaici ngari ungirathimwo age riu nero ena riu nero age ngirathimwo ta thaici no Ngai yule macio salimia hao watu naona hao watu wengi hivi wanakuangalia wasalimie wapi unaitwa nani uko miaka ngapi uko class gani Saseni naitwa Jaden George niko class 2 niko na miaka 10 10 years uko grade ni grade siku hizi ni grade 2 wow Jaden sasa hawa siblings wako hawa wakubwa kidogo ninaona mkiongea na Saini unawaelewango aje inafika aje unajua Kenya anataka vile mtacommunicate unaelewango aje vile wanataka ama nani alikufunza kuongea na sign language ni mama alikufunza na so huwa mna communicate vizuri nimeona mkicommunicate na Rose hapa unajua hiyo sign language yote hadi mnacheka ni nini mlikuwa mnaambia unapenda watoto wenu sana that is oyo Jaden kaka niko last born karia gakoretwo mamu nitukwamba tutigane na cai hanini hanini tu negetha tukorwo tukiamba kurikiriria alafu tugocoka tunywe cai kugwiciria nyarari tukwamba tunywe cai alafu tucoke twaranirie nao twikire pause hanini tobe tunywe cai kana no aya matikomenya ni turanywa cai tondu tukwamba tuhori alafu tucoke tucokire tumeshukuru sana thank you very much kukubali kuongea na sisi kaka niko last born kale tuero fafa wao athire kanini na ni after papa wao ukiona ni karaigwa na riu ona ungirora kana gaka ndorore ta riu gaka gegwitwo Rose ni mahanaine muno so ndungiugate mamu ni guthia thire ndakiko na ndakigwo kuringana na witiki uria mam ari na ngiathire ja wake ikwa ati akorwo ati ni aguciara ciana inyanya gakenda ati atuike no kwangithie ja na niona akinyagira kaugata na Ngai akimucokeria maya tukwamba tore ngianini no turacokereria ndugathie uri mitambo nie ngitotumo Castro atuma na muruna wako gwitwo nyarari ya Murang'a thank you very much yes mwirore tugukwirite ntwacokereria na riu tukire na ciana iria cikire muci muthenya wa umuthi ni cigana citari ho ni ithatu citire ho na riu yaria ni atano matari haha acha aya mataragia mataragia ria matari haha ni atatu aria matari haha ni atatu me cukuru uguo ni rakiona gwiciria tuguo tukwirire mwiroreri ukwamba utunyitere ugeni umere bageithanie nigetha tumenye
Makugeithania othe hamwe kana mundu umwe? Mundu hake. Riu icio nĩ ngeithi. Oreri. Oreri ni murarĩrio. My name is Ben. Ngwiciria ũrĩa ũramenya sign harĩa nĩ aramenya arerwo wetagwo Ben Karoki. Welcome. Wow. Okay, thank you. Na ũcio ũngĩ. Habari zenyu mũrĩega? Ona niĩ ngĩrĩ o mwega ta inyuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩracokia ngatho na njĩtagwo niĩ Rose. Rose Njeri. Njeri. Thank you, karibuni. Rose. I am fine. Na inyuĩ mwĩ fine. Karibuni. Niĩ njĩtagwo Happiness. Happiness Wangari. Wangari. My sign language is sign language yako happy hivi happy hivi, hiyo ni sign yake. Sign kila hawa wako na kila mtu jina yake ya sign. Sign language yake ni happy. Juu kule kwa shule unataka happy ukiwa teacher. Ukisema uitiwe happy, kuna mwingine na yeye ako na different. Kama huyu yako ni gani? Rosie. Rose. Na yako? Haya Rosie. Ben. Kila mtu ako na sign yake. Wow, tukumera atia me welcome. You are welcome. Nataka muongee na wale watu. Wow. Hii ni wakiona ici nĩ ciana ithatũ na citiaragia no tukiaria ri ni tukuiguite uyu he thauti irauma riu ni arageria kuruta kuma kahinda we ni arageria kuruta thauti na no tumwire agerie kwaria kamwire ngumwira na sign ya gwete undu riu ndenda kumwira auge matha ndaragia no ni akuona uria ngumwira name mother Pata. Galia pale useme mother. Pata. Glory to God. Wow. Ask water. Pata. Water. Pata. Gaya kiama no arie. Tamenya no arie by the way. I think akihinguka kiria. Father. Pata. Pata. Wakiona. Wow. Na no ete brother yake no uhote gwita Brian. Wow. No ni arageria ko uria ni iritu Jaden. Tageria kuga Jaden. Na Rose. Happiness. Wow. Kai. Wow. Kuga ndetwa Nyarari. NYRA Nyarari. Sema Nyarari. Nyarari. Sindio ina sound Nyarari. Na Castro. Aki Mungu Ngai yake mwathani koguo nĩ ta kuga ũyũ tarĩngĩ angĩhingũka ũguo no waigue matũ make rĩ niĩ nyonaga ta mangĩrorwo ta mangĩigua no menye mangĩigua nĩ aria koguo angĩigua nĩ ahota gũtũmbũkania rĩu korwo nona rĩu ona mahinya ndikĩrĩ atĩ makuga nĩ ngũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ goro mũno ũthondeka matũ kũrorwo matũ macio kũrorerwo gũthiĩ maũndũ maingĩ tondũ he kamacini angĩheo kangĩ maikaraga nako matũ na nĩ maiguaga mũndũ angĩkĩra matũ akambĩrĩria rĩu nĩ ndagĩtarĩ akũmũthima auge akwenda kanyamũ kangĩ maharũkagia gũtũ na kanyamũ kau ke goro mũno koguo angĩrorwo tarĩngĩ medication wega ũyũ no aria no rĩngĩ no arie kwa hinya wa Ngai reke tuge no arie tondũ he mũndũ ũtaragia na ndaiguaga ũrĩa wahutirio rũrĩmĩ rwake rũkĩregera na matũ make makĩregera ũguo gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai gũtirĩ ũndũ mũritũ he Ngai no tũkore nĩ arĩtie Ngai rĩu difference ya ũyũ na aya nĩyo ũyũ nĩ araruta rĩu difference ĩrĩa yokire thutha ũyũ rĩ nĩ gũkorwo ũyũ rĩ nĩ tũrona akĩgeria gũtamũka kaũndũ no nĩ anjĩrĩte akanjĩra niĩ ndĩriragĩria kwaria ndũndware thibitarĩ ngathondekwo njarie na ningĩ mwĩra aca ũtũre thaithaga Ngai ũcio nĩwe ũgakũhingũra niĩ nĩguo ndamwĩrire wĩhoke Ngai na wĩikare ta wendi wa Ngai no mwathĩkagĩre wĩnyihie mũno he Ngai tondũ wĩtĩkio no ũtũme ũhone no matũ mau maku mahingũke kũhĩtũkĩra hinya wa Ngai kũhĩtũkĩra hinya wa Jesũ anahingũra andũ aingĩ akĩnjĩra nĩ sawa na akĩiganĩra ngĩmwĩra we thiĩ na mbere na gũthaitha atĩ nyinage rĩu gakũina tondũ nĩakĩona harĩa hakĩinwo rĩngĩ TV-inĩ na ningĩ ngĩmwĩra no thaithire Ngai na Ngai nĩ agakũhingũra angĩkorwo nĩ kwagĩrĩire
wĩtĩkio hinguke. Na ngwĩciria wĩtĩkio wake nĩ ũgirĩte ũkĩrutaga wĩra angĩkorwo nĩ hĩndĩ arambĩrĩirie gũtamũka. Arathiĩ ũguo kaigua nĩ atamuka kiugo. Akageria gũgĩtamuka. Tũngĩona tu ndagĩtarĩ mwega kana mũndũ ũngĩrutĩra ma atware mwanake ũyũ thibitarĩ. No hakorwo hehega mũno. Na mami no nyende wambe ũcokere namba yaku tũgĩthiaga na mbere. Nĩ wahita rĩngĩ mũndũ tu wĩ hau angĩhutio. Mwĩrorire reke njokere namba yakwa na gĩtĩo. Ni namba yakwa nĩ 0797 627 287. 0797 627 287. Iyo niyo namba yakwa na igũkũrutĩra Dorcas Wangui Karianjahĩ. Ngai nĩ agũkũrathima we ũkũhutio nĩ Ngai. Ngwĩciria ũguo ngwĩciria mwĩroreri nĩ onire tũkĩaria na mwanake ũyũ wa mbere etagwo atĩa? Brian. Nĩ muona tũkĩaranĩria na Brian na twakĩona Brian hena ũrĩa tarĩngĩ nĩ kũhũthĩra Brian nĩ ahũthĩrĩte indo, nĩ ahũthagĩra ndawa na njĩra nguhĩ. Ndawa na nginya bangi gũtirĩ kĩndũ atahũthĩrĩte. Na mwana ũcio nĩwe mũkũrũ, niĩ ingĩona acenjetie na mũtũteithie nginya na mahoya inyuĩ eroreri. Mũi tũnyitĩrĩrei na mahoya tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Ngai egocirie na mwana ũyũ agarũrũke tondũ nĩ mwana wa kĩrigithathi. Atige kũhũthĩra ndawa ici tondũ ndawa ici ti njega, ona njohi to njega, ona bangi ĩno to njega. Ngai amwamũranie na icera rĩrĩa rĩtarĩ rĩega. Tondũ Ngai ena hinya na ũhoti. Ngũmwĩraga rĩrĩa tũkauma kamera-inĩ ngamwĩra ciana ici nĩwe cirorete igũrũ tondũ nĩwe kĩrigithathi na we nĩ aragia. Ũguo ũmenye nĩ arabatarĩka mũno bamĩrĩ-inĩ ĩno tondũ nĩwe wa mbere na nĩ araria na nĩ ndamũria nginya mĩaka yake ya njĩra ĩna 26 years aciarirwo 1999. Koguo nĩ kuonania tarĩngĩ mũndũ ũngĩkorwo e hau tarĩngĩ ena ũteithio wothe tũngĩhe Brian ngĩkorwo na nĩ ambe athiĩ rehab tũcoke tũmwethere wĩra no tũkorwo tũgĩcokia ngatho mũno nĩgetha mũtũrĩre wa family no at least ũcenjie. Nĩona Brian nĩwe aroretwo igũrũ nĩ ciana ici ciothe nĩwe first born wao. Nyarari we niĩ ndiĩ kana nĩ kũgega but I just see this family ĩrĩ ndirahota ũrĩa gũtarĩria but still no kĩgucĩrĩrio like mũndũ no ende gũkorwo akĩmenya na nĩ a happy family na o torĩa ũrakĩmona rĩ nĩ andũ mendanĩte mũno by the way mwĩroreri na me harĩa nyũmba nĩ maroneka ciana ici nĩ ciendanĩte cina ũiguithanio mwega. Ndiamenya nĩ kaũndũ tarĩkũ tarĩngĩ mangĩtwĩkĩra othe tana no tũine karwĩmbo kamwe moĩ tũine na ciĩko ũguo o tũgĩthiaga na mbere. Nginya mwanake ũyũ wĩ haha tũhoire nĩ ahoire cai tũkĩnyua ngwĩciria video nĩ ngũmwĩkĩrĩra nĩgetha mũkorwo mũkĩona ũrĩa akĩhoire. No mũine sing one song rwĩmbo mũgoce Ngai mũikarĩte othe tondũ wona mwarũgama ĩrĩa ndĩkũhota kũmwa. Start simuimbe wimbo moja simu nĩrona hena rwĩmbo hena rwĩmbo mwa inyuothe song same no there. Oh, ni different yako. Ewe different. Amujui pe nyinyi wote wa. Iru guonete makina hau. Ile tuliimba siku ile. Oh, hawa wewe unataka kuimba different. Ni sawa, imba yako. Imba yako kwanza. Madhani. I am happy. Ndiona akiuga I'm happy. In Jesus name. Nero hero baro inago I'm happy today. So happy. In Jesus name I'm happy. Gucia ndiruara ina. Nero thank you. Roino na githunguru baro. Wow. Glory to God. Amen. I love God. Welcome. Nero wakwira sanga rĩu. Haya no maine marĩ hamwe. Okay. Maugirwo poem mwĩroreri. Oh, nĩ poem. Iyo ndio na tarĩ poem. This is poem. Poem. Ni song. Oh, haya. Okay. Oh, Jesus. This is never fail. Oh, haya endelea sasa.
Rauga Jesus never fail. Jesu ndari hindi akahoteka. Ati koguo we ndangimaka. Endelea thi na Jesu. Yuna njohi ndingĩrirĩria ndĩna Jesu ndĩ sawa endelea ta kuniangalia mapikiza Yoya ngina facial expression uria aronania wega muno matukinye guku ni gakeni muno no ndari raha yani rwimbo rũu rwa Mansa ndangĩrirĩria raha cia thĩ ndangĩrirĩria kũnyua njohi ena Jesu ndangĩrirĩria na kũnyua thigara kana ona mũcene ena Jesu e sawa tondũ Jesu ndakahoteka. Oh, nime understand. Haya na wewe. Ni rwimbo. Roga ni sawa, ni poemu. Oh. Oh, you are my God. Endelea. Wow. Amen. Wow. Poemu no nĩ ngwĩciria nĩ Ngai araraha. Arafu ndirona makiaria nĩ mageragia tarĩ kũruta ciugo. Nĩ marageria hanini no happiness rĩ yake nĩ regaga kuma tondũ ta rĩu rĩ we say mother ongea nona uyu yake ni ta haraihu muno no ũraturona nĩ araumũkania unaweza sema mother. Wow. Wow. Unaweza father water haya Ngai ciana ici no ciarie. Thank you Ngai nĩ gũtũrehera aya arĩa andũ ega tũgũire moko-inĩ mega na Ngai wamũkĩre ngumo na ũgoci. Wow. Cokera namba rĩngĩ we gũkũ nĩ twĩkire emotional. Okay, no. Namba yakwa nĩ 07 97 627 287 07 97 627 287. Rĩtwa nĩ Dorcas Wangui Karĩanjahĩ. O andũ makĩrĩkagĩrĩria hihi thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ kũhacũra ndanonjĩtwo ngahũre nguo ũguo no hĩndĩ ĩrĩa hena gathoko ha rĩu nĩ kambĩte kũgwa thĩ tondũ wa rĩrĩ thoko ĩno rĩ tũguta twa kũruga rĩngĩ ũgetie ũkahũthĩra mbeca ĩgathira ĩgĩthira thoko yakwa ĩkĩgwa ona ti rĩu yagwa magĩcoka thukuru nĩ yagwĩte. Koguo ũngĩona kanyamũ ga kũ boost wĩra bado no ningĩ kwanja ningĩ kenai Ngai angĩndema mũndũ angĩrutĩra hau anjokerie wĩra ũcio no ngene mũno. Ngai nĩ agũcera mũciĩ ũyũ na Ngai akũhũthĩra o andũ aya maratwĩrorera nĩgetha mũtũrĩre ũkorwo ũgĩcenjia na rĩu nĩ ũrakĩigua nginya thauti nĩ marakĩruta nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai no eke kĩũndũ ũguo andũ ciana ici cikorwo cikĩaria. Nĩ ũramenya ndũngĩkĩmenya na nĩona Muthai rĩu akĩũrire nĩ kuona ciana nĩ ciaingĩha na nĩ ciake. Ngai agũkũrathima na gũkorwo kwĩna ihinda rĩa Ngai atĩ we nĩ waumire na ciana ciaku ona ũciciarĩte na mathĩna na ona ũtigĩirwo ndũrĩ wacitiga. Nĩũramenya he atumia mathiaga ũguo mũndũ agathiĩ na magũrũ na akora. Ũguo Ngai no akũhũthĩra ciana ici gũtuĩka kĩrathimo harĩ mũtũrĩre waku. Rĩu nĩ tũgwĩkĩra namba hau nĩgetha ũkorwo ũgĩteithia famĩlĩ ĩno ya Dorcas na Ngai nĩ agũkorwo agĩkũrathima mũno makĩria. Ndikũ expectaga interview ĩno ĩkorwo ĩgĩtake that direction. No, it's very interesting. Angĩkorwo nĩ werorera nginya hau twakinya nĩ tuona he mwanake ũyũ tũbatiĩ gũteithia angĩkorwo ona nĩ rehab. Hena andũ aingĩ mũno mena kĩrĩa cia rehab ona no mwanake ũyũ mĩeri ta 3 mũikare nake akorwo agĩcenjia tondũ nĩ agũtuĩka kĩrathimo harĩ ciana ici ciao tondũ nĩwe waragia na nĩ mwanake wa mbere. Mam nĩ arabatara wĩra na ciana ici nĩ cirabatara school fees na nyũmba ĩno nderwo ĩrĩhagwo 4,500. Nĩ ngũmuonia nyũmba ĩno ũrĩa ĩkĩhana. Nyũmba njega ũguo no nĩ njega tondũ akĩrĩ na ciana nyingĩ na nĩ kũmaikaraga. Koguo
no muhe mundu wi hau taringi ungihutio uge support ohoro wa rent ona uge umarihere mwaka mugima wamenya Ngai ni akoragwo arathimite andu mam no akorwo at least ngoro yake ihurukite hanini na nitugucokia ngatho muno na nijui nitugucera muci uyu ringi na ringi nyarari tukirikiria he undu ungienda kuga tukirikiria ndigwiciria heno undu ngukorwo ngiongerera no mam ingienda mam ni araigwika ni hokete Ngai muno na ona ni mundu wiyumitie muno no nyere taringi mam tukirikiria na ndagika imwe warie taringi mutumia wi hau atigirwo ni muthuri taringi kena twana twiri we wona watigirwo na ciana kenda na ni umarerete na nduri wakua ngoro kana mwihoko ona regardless uria ciana ciaku ihana. Okay, wa mbere nyambe njokerie ngatho mundu wothe wanerutira ni ithue ni kuri andu merutagira ni ithue ringi magagwitu support ringi na kanyamu ga kuri uguo ni ndacokia ngatho Ngai amurathime ni Ngai munyitagira itemi koguo Ngai wa moyo wa murathime. Wakere njuge mundu wi hau wothe uritwo ni hinya tiga kurwo ni hinya wihoke Ngai tondu Ngai noyo ngihota guguteithia no gathoma kiugo kia Ngai muno na Ngai agaguteithia gutaukwo tondu nakio kiu no gihote gukunyitira Ngai ni ugaga atite kiugo giake ona gukira ritwa riake ni thomaga maandiko ngagegio ni Jehova ndona maundu ekaga okumo kiambiriria gatio nene wake kuri maundu mothe maria menene hagia gukira menyo wake undu ucio winaguo undu ucio ni muhuthu muno he Ngai witu kania ngoro kuinama urekererie Ngai undu ucio ni muhuthu muno he Ngai witu Ngai aneka manene undu ucio ni muhuthu gia na hinya na wihoke Ngai na ndukorwo ni hinya tondu ni ndatigirwo na ciana 8 ta wiurie ciana 8 kana ni undu muhuthu na ndiari nginya wira no ni nyonete hinya wa Ngai na ngona guoko kwa Ngai undu ringi kwira ni wiyumiririe ndukorwo ni hinya ona wona mariku kana mariku we nawe ona mutari na thayo nyumba na family yaku na muthuru waku Ngai na kwi Ngai gutiri undu uremaga Ngai maundu mothe ni mahuthu mehe Ngai na Ngai ni akumunyitira na Ngai ni akumwika wega ni wega. Thank you. Amen. Yake ntugukira hau na mamu kioe namba nduka nduka thimu nduka kwa ya thimu tene ngene niguya kira namba hau yothe ugikorwo ukirehe hari family no ugucokia ngatho na no tugucera ringi na ringi niguo kiriria hau ihinda riri na ni ndimoyaga na gitio agikorwo orero video cituna ndu ra subscribe na hinya notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwirorera nie ngetutimuka Astro na muruna wakwa Nyarari ya Murang'a. Asanteni sana. Bye. Tumerei bye. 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 Wow. Namra bye bye. Nonigwa ni aratamuka kaiga bye. Nako nikarageria kwa ni nako nikarageria. Nako tukamenyete mundu ni turakimenyete no ndona ona hari na kangi nako kareka atia Ngai ni ari hinya. Iciria magubatara gukorwo riri ukimarangiria uguo kamera ma ciugo icio nja ngageria to uyu muno ngerie kumwe uyu ri